Handũ ha gũkorwo magĩtungatĩra arwaru, aruti a wĩra thibitari-ini ya miceni ya St Mary's Lang'ata mauma nja matekũmenya kũrĩa makũrora thutha wa kũrutũrũrwo gũgĩtuĩka thibitari ĩno rĩu ĩ rungu rwa urugamiriri mwerũ. Mimi naishi ndani, wametufukuza sisi wote nje, hatuwezi kufanya kazi. Wamekuja na staff wao, wamekuja wamfanya kazi. Tulikuja around 5 tukiwa tunataka kwenda jikoni kuserve chai. So venye tumekaa tunastukia wasichana kuja, alafu wanatuambia tumekuja kutake over. Kiungano kia ma-sisters a Assumption marugamiriirwo ni ma-abithaa a borithi marokire kuu makuĩte watho wa igoti ũrĩa umahete rũtha rwa gũkorwo marĩ arugamiriri erũ a thibitari ĩyo. I'm a licensed auctioneer and I'm here to enforce a court order which was issued by a high court in Arwaru. My work was very simple, was to ensure that there's that transition between the old management and the new management. Aruti a wĩra maugĩte gũtirĩ notithi marahetwo no kũrokerwo marokeirwo na marutũrũrwo mawĩra-inĩ na angĩ nyũmba-inĩ cia thibitari ĩno kũrĩa maikaraga. Hata sisi kama wafanyikazi, sisi ni stakeholders. Tumefanya kazi hapa wengine mpaka hata 15 years. So hakuna vile mtu atakuja kufukuze, wameleta maaskari nini. Marauga ma-abithaa a borithi nĩmetĩkĩririe mĩito ĩmahũre na maithũkie indo ciao, ũndũ ũrĩa OCPD wa Lang'ata areganĩte naguo. Following the court order, ours is very easy. It's just to ensure that no breach of peace during the exercise. Gĩthagathago gĩkĩ nĩ gĩthararirie gũtungata gũkũ arwaru amwe arĩa magũkomete magĩtukanĩrwo matekũmenya gwa kũrora. Huko kwa wadi wale kuna kuja wageni, mimi kwanza wale wamekuja, mimi nimestuka juu sijawaona. Sasa kile kinasida mtu, kuna ule amekutibu. Sasa huyo na amekuja mgeni na hajui vile umetibiwa. Sasa utamwelezeaje na utasaidikaje? Icera ritũ wadi-inĩ cia thibitari ĩno tũkorire itanda citarĩ na arwaru, amwe andũ nĩmakũrĩkĩtie kweheria arwaru ao na angĩ matiuma na wa gwĩka o tiga gweterera maũndũ macokerere nĩguo matungatĩrwo. The management of the hospital has no vacuum. Already we are there and already we are working. Literally everywhere patients are being seen. In outpatients, they are seen in the wards, there are laboratories going on, pharmacy is working, literally every department is working. Kwa ihinda rĩa mĩaka 7, kiungano kia ma-sister kia Assumption gĩkoretwo gĩkĩgucanĩria urugamiriri wa thibitari ĩno na Father William Frida, kiuga nĩwe mwambĩrĩria wayo na atĩ no kũmaneamanete mamĩrũgamĩrĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wagui wa Mwangi.